tugaga o kaingĩ atĩ utonga nĩ matigari manda uguo tũngĩhota o kwĩhũnia nĩ twakorwo tũrĩ andũ atongu haha tũrahũnĩra rĩ niho tũrarĩmĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũtware indo thoko tondũ thoko ĩkuo o mũthenya andũ no marakĩongerereka bũrũri-inĩ witũ tũkoretwo tũkiuga atĩ gũtirĩ na irio no irio citũ ndĩramenyithio atĩ nĩ tũrĩme guo nĩ kũrĩa thoko ĩrĩ tondũ haha bona wa Ngai niho ndĩrenda twarĩrĩrie mwĩroreri rĩ akoretwo na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya gũthondeka greenhouse na greenhouse ndĩngĩthondeka mbeca tũngĩaga gũkorwo na thoko thoko ĩkuma kũ nĩ tuge thoko ĩkuma kĩrĩa ũkĩanjĩrĩria ũhoro wa greenhouse no mũhaka ũkorwo na strategy no mũhaka ũkorwo wĩna maũndũ ta mana nĩgetha ũrĩmi waku wa greenhouse ũkorwo ũgĩkinyanĩra ũndũ wa mbere nĩ mũgũnda ũndũ wa kerĩ nĩ professionals agronomists ũndũ wa gatatũ nĩ structure na ũndũ wa kana market macio itugĩ inya gĩtugĩ gĩa kana nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria bũrũri-inĩ wa Kenya tũkoretwo tũkiuga na ti itherũ arĩmi nĩ matangĩkire biũ matirĩ na thoko thoko ĩkuma kũ ya indo ici thoko rĩ ongerera population ya Kenya thaa ici twathiĩ kũgũtha milioni cigana hakuhĩ 40 thaa ici andũ aya rĩ kĩndũ kĩa mbere no mwaka malaria no mwaka malaria andũ aya ongerera thĩ ng'ima rĩ twakuhĩ bilioni 7 rĩu o tũrĩa njugire rĩ nĩ strategy indo ici ciaku rĩ ũgũcitwara kuona warĩma kwĩna export kwĩna andũ mena kũu nja maroria kũrĩa mangĩruta irio mena mbeca cia kũgũra no matiĩ kũrĩa mangĩruta irio na irio theru to irio quality nĩyo tũrakorwo groceries vegetables to cikorwo ciĩ theru nĩ twaruta quality ta hoho ta ya mũthenya ta ũmũthĩ gũkũ ndeheha thutha mĩeri ĩrĩ hoho ĩno ĩgũkorwo ĩgĩciara nyanya iria twatiga kũrĩa igũkorwo igĩtũrehera maciaro mega ma tũgũciga atĩa tũgũcitwara kũ tũkũmarĩra atĩa kana tũgũtwara atĩa tondũ tũkiugaga kizuri chajiuza kizuri gĩkĩrĩ gĩgũkorwo atĩa tarĩu ta ithuĩ tũrĩ Golden Scape greenhouses ngĩanjĩrĩria wĩra ũyũ o tara ngwĩrire ndĩna greenhouse 500 bũrũri witũ wothe wa Kenya nĩ ndamenyire itugĩ ta icio inya ndakwĩra icio nĩ ndamenyire ndahotana na icio wĩra wa greenhouse ndahotana naguo rĩu thaa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa market nĩ ndathire ngĩona no hingũre kĩndũ ta supermarket nĩ thiĩte South Africa ngwĩrire nĩ thiangĩte mabũrũri maingĩ ndathiĩ South Africa nĩ ndathire ngĩona a supermarket mũndũ araingĩra nginya na ngari yake kwĩna truck kũu thĩinĩ tũkari tũrakuua groceries tũkĩhenagĩrĩria andũ na groceries nĩ maciaro ma mũgũnda nĩ maciaro ma mĩgũnda mboga hoho maciaro ma mĩgũnda concept yo ndokire nayo gũkũ ngĩmenya rĩu greenhouse ndĩ nacio rĩu concept yo nĩ yo ngũreha gũkũ Kenya ngĩhingũra nduka ĩtagwo Vendura Groceries Haringham it's a kind of supermarket ũgoka groceries ciaku ciothe kĩrĩa gĩothe ũrenda ciao wenda delivery within Nairobi free of charge ũguo rĩu ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ ndinahota kũrĩa tondũ nĩ njagire mũndũ wa kũdelivera groceries kana nĩ njagire gũkinya kũrĩa nduka ĩrĩ na tukĩaria ũhoro wa indo iria rĩ nĩ indo fresh indo twĩkũrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire ũndũ wa mbere ũngĩrora ta Nairobi rĩ one of the main challenge in Nairobi ni clean vegetables another thing kwĩna export market andũ a Kenya thaa ici ndũngĩhota kũmahũnia ona tũngĩthondeka greenhouse milioni 1 toguo rĩu ngwĩrire kũndũ ta Turkey 40 to 50% ũgũkora nĩ greenhouse ciĩkũ na irio icio ciao nĩ mahotaga kũhũnia gabũrũri kau kao na maka export majorly to Russia tondũ Russia nĩ kũndũ kwa winter almost all the time gũtirĩ no bũrũri witũ tũrĩ arathime gũkũ tũrĩ arathime andũ nĩ aingĩ andũ nĩ maregire kũrĩma nĩ mathire Nairobi nĩ mathire mĩta-inĩ nĩ twakĩra andũ marĩme
na nĩ maraharĩrĩria ũrĩmi no twacoka twekĩra bũrũri ũyũ witũ greenhouse therire nĩ tutigũcoka tuge hiwe nĩ cingĩhire makĩria ona rĩu ona tũtiracokia mbeca tondũ kũrĩ arĩmi makĩte greenhouses na nĩ tũgondu mararĩithia kuo athiaga akarekia mbũri ciake kwacira kie ikũu ona ndarigwo bata wayo akaga gũcokia mbeca ciake nĩ tũgũcokia mbeca citũ ũngĩona mũndũ ũrathiĩ kũrĩithia mbũri ciake kũu thĩinĩ ndarĩ na strategy ndebangĩte we onaga mbeca no reke ngwĩre kuona ciringi ĩyo nĩ wĩra ũgũkorwo ũrutĩte wĩra ũngĩkona mbeca icio ci hau rĩu mũndũ ta ũcio ũkũruta mbũri ciake ona kũrĩa agokaga cingĩria okorwo nĩ tuge nĩ nyanya-inĩ ciake rĩ thiĩ mũkarĩa nyanya icio rĩ ũcio nĩ mũndũ tarĩ na strategy kana nĩ mũndũ wahĩtithirio nĩ andũ makiuga atĩ nĩ mekũmwethera market no at the end of the day andũ acio makĩũra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya andũ acio mekuo almost 40 million na o mũthenya tũnua tũu hakuhĩ milioni 40 no mwaka tũrĩrĩa irio icio cikuma naku no nĩ mũthenya ũngĩ andũ makĩruta mbembe thirikari ĩkĩruta mbembe na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Saudi Arabia Middle East naku ona mwaka ũyũ twaga gũkorwo ona mwaka ũyũ maga gwĩka ũguo rĩ maga gũkorwo mena mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire rĩ okuona makĩruta nginya nyanya kũrĩ hingo cirutagwo nginya Tanzania nyanya na itũngũrũ Tanzania tĩri ũyũ climate greenhouse na nĩ tugakorwo twĩbangĩte andũ aingĩ me WhatsApp andũ aingĩ me Facebook andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ona maitũ arĩa kũrĩa thikũ ici gathimũ gake kena Facebook tũngĩhota atĩa kwamũkĩra njĩra ta ici gũkorwo ona tũkĩthiĩ na mbere na gwĩka research tũkagĩa na ũthuthuria na mũno rĩ tũgakĩmenya thoko ĩku o ta ũrĩa kwĩragwo knowledge or education is power nĩyo bungũro nĩyo cabi andũ mathomithio ũhoro wa ũrĩmi andũ mathomithio ũhoro wa kũrĩma kĩbiacara ĩtagwo agribusiness ũkĩmenyaga incentives ũkĩrĩma kĩrĩa agribusiness rĩ nĩ ta incentives because at the end of the day nĩ ũgũkorwo ũkĩenderia andũ irio icio rĩu ta ici hoho na nyanya na ndũ na nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra mbeca mũhuko ũguo nĩguo andũ magĩrĩire mathomithio nĩgetha mamenye ona ũkĩrĩma ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra mbeca mũhuko na nĩ ũgũkorwo ũgĩfeed andũ arĩa angĩ mena kũu na nja ngwenda tũgĩtiriha tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mũndũ waigua ahutio nĩ ndũmĩrĩri ĩyo rĩ ecirie gũkorwo akĩoya karũni handũ rĩ nĩ gagũcoka kana no agacaya reke tuge atĩrĩrĩ kuma hingo ĩrĩa ndanjĩrĩirie mĩaka 3 mĩthiru rĩ ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ manoya rũni na andũ ona maka bypass investors maka bypass the middle and low management aruti a wĩra akwa magoka nginya kũrĩ niĩ makanjũria ndĩroira rũni rwa milioni 2 kana ndĩroira rũni rwa milioni 3 ũrenda kũnjĩra mbeca ici nĩ ngona 275 tuge agũra greenhouse 10 ũguo nĩ ngona 2.7 million after mĩeri 6 ndĩmeraga na kuma hingo ĩyo nginya thaa ici rĩ ona ũngĩthiĩ internet-inĩ kana ũthiĩ kũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩ arĩho mbeca ciake kũrĩ mena nginya greenhouse 20 kwĩna mena nginya greenhouse 30 mũndũ athiaga akoya milioni ta 30 akarehe ndĩrenda gwaka greenhouse nyita mbeca ici na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe angĩ ona tia gũkũ Kenya angĩ nĩ foreigners na no akĩmenya foreigners gũtũma mbeca Africa mũndũ aratũma milioni ta 10 milioni ta 15 aratũma Africa. That is the level of trust that Golden Scape Greenhouses has. Gũkũ nĩkuo ũtonga ũrĩ oka gũkũ kwa Golden Scape wone tũgĩka ũguo ũcio ũngĩka ũguo niĩ rĩ niĩ kaindi kuongerera tondũ ndakena mũno nĩ gũkorwo wete ihinda rĩaku ũkandehe o gũkũ andũ mone ti therũ kĩoneki gĩkĩ no gĩkinyanĩre na mwĩroreri wakwa nĩ ũrakĩona maũndũ marĩa me gũkũ nĩ maũndũ ma magegania tondũ gũkũ nĩkuo ũngĩũka wĩigithie umenye atĩ kĩng'otore gĩaku wagĩikia tĩri-inĩ ũguo gĩgacoka na kĩngĩ makĩria. Niĩ njĩtagwo Mũciiri FM Mũrĩmi Digital tũtigithie na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩmi mũkinyanĩru ũrĩmi ũrĩa mwagĩrĩru.